Story awera na irani ndu watho ciake nyingi ati andu aria othe mariheraga mehia mao na manamerekera kuri mwemeketa megaukirĩrwo mehia mao aromuiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromukinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kurathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai tũgũikara thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 34 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya 16. Ezekieli 34 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya 16. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra arĩithi a Isiraeli ũhoro, marathĩre ũhoro wĩre arĩithi acio atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ arĩithi a Isiraeli acio merĩithagia o ene marĩ na haro-ĩ, githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mũkahonia iria ndwaru, ona kana iria nyunĩku mũgacioha, ona kana iria ihahũrĩtwo mũgacicokia mũciĩ, ona kana mũgacaria iria ciũrĩte. No rĩrĩ mũciramataga na hinya mũtarĩ na tha, nacio igakĩhurunjũka nĩ ũndũ itirĩ na mũrĩithi, igagĩtuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka na ikahurunjũka. Mbũri ciakwa iriũngaga kũndũ guothe irĩma-inĩ ona ithũngũri-inĩ ciothe iria ndaya. Ĩĩ, ti itherũ mbũri ciakwa ihurunjũkĩire kũndũ guothe thĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa kũrĩrĩria na kũrĩa irĩ, ona kana gũcicaria. Tondũ ũcio inyuĩ arĩithi aya-rĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo-rĩ, kuona atĩ mbũri ciakwa nĩ ituĩkĩte nyamũ cia iguĩma, ningĩ mbũri oro icio ciakwa igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka, nĩ ũndũ wa ũrĩa ciagĩte mũrĩithi, ona ikaga gũcario nĩ arĩithi acio akwa. No arĩithi acio nĩ kwĩrĩithia merĩithagia o ene na makarega kũrĩithia ng'ondu ciakwa-rĩ. Tondũ wa maũndũ macio, inyuĩ arĩithi aya, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio, na nĩo ngetia mbũri icio ciakwa, njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kũrĩithia o ene, kwĩrĩithia o ene onarĩ. Nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie ndĩcirute kanua-inĩ kao, nĩgetha itikae gũtuĩka nyamũ cia kũrĩo nĩo. Nĩ ũndũ-rĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ mwene-rĩ, nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa, ona ndĩcitwĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. O ta ũrĩa mũrĩithi athũrimaga mbũri cia rũũru rwake, agacicaria mũthenya ũrĩa ikoragwo ihurunjũkĩte-rĩ, ũguo noguo ngathũrima mbũri ciakwa, na nĩ ngaciruta kũndũ guothe kũrĩa ciahurunjirwo mũthenya ũrĩa kwarĩ matu mathimbu ona nduma ndumanu.
kũgĩra ngacigĩra ndĩcirute ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩcicokanĩrĩrie ciume mabũrũri-inĩ na ndĩcicokie bũrũri wacio kĩũmbe. Nakuo kũu nĩkuo ngacirĩithagia irĩma-inĩ cia Isiraeli igũrũ, ona tũrũĩ-inĩ, ona kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa gũtũrĩtwo nĩ andũ. Ngacirĩithagia kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrĩithio mwega, onacio irĩma-inĩ iria ndaya cia Isiraeli. Nĩkuo kiugo gĩacio gĩgakorwo kĩrĩ, ningĩ nĩkuo igakomaga kiugo-inĩ kĩega. Ona irĩithagio kũndũ kũnoru irĩma-inĩ icio cia Isiraeli. Niĩ mwene-rĩ, ngerĩithagĩria mbũri icio ciakwa na nĩ ngaciarahagia. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Iria ciũrĩte nĩ ngacicaria, ona iria hahũre ndĩcicokithie. Ningĩ iria nyunĩku ndĩciohe, onacio iria ndwaru ndĩciĩkĩre hinya. No iria noru na ikagĩa hinya-rĩ, nĩcio nganĩna na ndĩcirĩithie ngĩciherithagia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
mafuta nitaulizaje zaidi kwako. Wema na fadhili zinifuate siku zote hata milele, nami nitakaa nyumbani mwa Baba katika ufalme wa pendo lake. Tũigue tũgĩthoma ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma ibuku rĩa Luka mũrango ũcio wa 15 mũhari wa mbere nginya mũhari ũcio wa 10. Luka 15 mũhari wa mbere nginya mũhari ũcio wa 10. Tũgũthoma. Na rĩrĩ, etia mbia cia igoti ona ehia nĩmamũthengereire othe nĩgetha mamũigue. Na Afarisai na andĩki marũa makĩng'ong'ora makĩrana atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩamũkagĩra ehia akarĩanĩra nao. Nake akĩmera ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ng'ondu 100 na ĩmwe yacio yũre, githĩ ndangĩtiga icio ingĩ 99 o kũu werũ-inĩ athiĩ agacarie ĩrĩa yũrĩte o nginya rĩrĩa arĩmĩona? Nake arĩkia kũmĩona-rĩ, akĩmĩigĩrĩre cianda ciake akenete. Nake akinya gwake mũciĩ-rĩ, ageta arata ake na andũ a itũũra rĩao, akamera atĩrĩ, ũkai tũkene hamwe, nĩgũkorwo nĩnyonete ng'ondu yakwa ĩrĩa ĩkũũrĩte. Ũmwĩra atĩrĩ, atĩ ũguo noguo gũkagĩa gĩkeno igũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe mwĩhia ũrĩa wĩrirĩte, gũkĩra gĩkeno kĩrĩa gĩgakenwo nĩ ũndũ wa andũ athingu 99 arĩa matabatairio nĩ kwĩrira. Kana nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩkorwo arĩ na ciringi 10 na ĩmwe yacio yũre, githĩ ndangĩgwatia tawa ahate nyũmba yake akĩmĩcaragia na kĩo o nginya rĩrĩa arĩmĩona? Na amĩona-rĩ, akongania arata ake na andũ a itũũra rĩao, akamera atĩrĩ, ũkai tũkene hamwe, nĩgũkorwo nĩnyonete ciringi ĩrĩa ĩkũũrĩte. Ngũmwĩra atĩrĩ, o ũguo noguo gũkagĩa na gĩkeno kũrĩ araika a Ngai nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte. Arĩ narĩo Ithe witũ, gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame ithuothe na igũrũ. Rekei ithuothe tũrũgame na igũrũ. Tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacirirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkwa ciithe arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru,
naguo kanitha mũtheru athĩte, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ tũrutĩte, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa 21 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe hamwe. Mwathani Ngai witũ, owe wiki ũmenyaga kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro kĩa maũndũ, ningĩ ũkamenya mathĩngĩthĩ mothe makoniĩ muoyo na gĩkuũ. Hingũra meciria maitũ mahũthũ, tũhote gũtaũkĩrwo kũna na mũbango waku wa kũhonokia, kũrutĩra ũhonokio witũ wĩra twĩna guoya na kũinaina o tawe, tũkĩmenyaga atĩ njĩra ya ũhonokio nĩ njĩra ya mũtharaba. Tũhe ũmĩrĩru o ta ũrĩa Jesũ amĩgereire. Amen. Tũkũnyitanĩra ihoya rĩa mũtheru Kristo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Tũhoe na ihoya rĩa mũtheru Kristo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩkana matũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũngĩhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũmenye tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩa gũthayathaia Ngai. Na ihinda rĩrĩ tũkwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ ũrĩa gũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ, our leader Laban. Ihinda rĩa kinya Ngai arokũhũthĩra ngoro ici ũrĩa Ngai angĩenda gũcirĩithia. Praise and worship. Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Turugame nĩgetha tũmũinĩre Jesũ tondũ tũrĩ arathime na tũrĩ arore wega nĩ Ngai. Ngai na mũnene wa mũtugi wa Isiraeli, Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Ngai Ngai ũrĩ hinya mũno tawe, Ngai mũnene na tewe
wa ngoro citũ wĩkĩte magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gũtarĩria. Rĩrĩa twarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ Mwathani ũgĩtũtua rũrĩrĩ kũrĩ kũhĩtũkĩra kũruta igongona rĩmwe rĩtĩkĩrĩku rĩa mũrũguo Jesũ Kristo na nĩgetha oke atũkuĩre atĩ nĩgetha tũkona muoyo. Tũcũthĩrĩria Mwathani na ũhũthũ witũ. Mwathani ndũgagĩtũtuĩre na marakara nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ehia maitho-inĩ maku. Tũhoya gũtherio nĩwe na kiugo gĩaku Mwathani, na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ ĩrotũkinyĩria tha ciaku Mwathani, na nĩgetha tũtuĩke andũ metĩkĩrĩkĩte mbere yaku. Rĩu Mwathani tondũ nĩ ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku watũhe hinya wa gũka kuo, na nĩ tondũ ndwaraga metha ya oro ũguo tũhũaraga ũrĩa arĩ imeho, agũthaitha Mwathani ũthagathage ngoro citũ, warie na ithuĩ na mũgambo ũrĩa tũngĩkũigua na gũtũgũtaũkwo, na makĩria mũno ũtũteithie kũhingia wendi waku, na nĩgetha tũkona muoyo ũcio wa tene na tene. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ciugo cia kanua gaitũ, macio mothe twaumbũra na njĩra ya nyĩmbo Mwathani marohinga thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa tũngĩkorwo tũkire Mwathani tũrĩ arwaru, nĩ twahoya atĩ Mwathani tũkĩrĩkia ona tũkiuma thĩinĩ wa mũrango ũyũ tũrĩkorwo tũrĩ ahonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩrigo ĩrĩa tũngĩkorwo tũtikanĩtie Mwathani ĩrĩ ya mehia ona ĩrĩ ya mũtũrĩre Mwathani ithuĩ tũtangĩhota gũkua, twagũthaitha Mwathani ũtwaũre nĩ tondũ nĩ wĩranĩire gwĩka ũguo. Ngoro citũ Mwathani cietereire kuuma na kũrĩ we. Aria na ithuĩ na ũkĩarĩria andũ aku Mwathani ona ndũkahĩtũke, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuhũrĩre gĩkundi gitũ kĩa ũini rũhĩ tondũ wa gwĩka wega ona gũtũma tũcanjamũke wega. Ona ithuĩ twĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gũka, na thutha ũcio tuhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ na gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakinya na ihinda rĩrĩ ciĩtagwo breaking news nĩ atĩ ithuothe tũrĩ arathime. Bwana Yesu asifiwe. Breaking news nĩ atĩ ithuothe tũrĩ arathime, na nĩkĩo tũrĩ haha na nĩgetha tũgoce Ngai na hinya mũno. Njuge nĩngũcokia ngatho mũno kũrĩ mũtungatĩri witũ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibada citũ na kũrehe kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa tũkũgayana tũrĩ hamwe ithuothe, nĩ tondũ ona inyuĩ mũkĩrathimwo ona niĩ no ngũrathimwo. Ngwenda ũgarũrũkĩre ũcio mũriganĩtie nake no mũgeithie ũmwĩre karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ũmenye ahana atĩa. Thank you. Nĩ ũndũ arĩa mangĩkorwo marĩ ageni, harĩtwa nĩ mũciri wa mũthondeki na ngabatithio ngetwo Laban, na nĩngocaga Mwathani tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ti tondũ wa hinya wakwa kana ũũgĩ wakwa, ti tondũ wa kwagĩrĩra mũno, ti tondũ wa gũkorwo niĩ nĩ niĩ ingĩmũkenia mũno, no ĩndĩ no tondũ wa tha ciake akahonokia na akahe kĩrĩgĩrĩro. Tũrĩ mweri wa 10 na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũtwara kuuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Tũthiĩte na mbere na kwĩruta maũndũ marĩa Mwathani twaharĩrĩirie ma mwaka ũyũ, na rĩu thĩinĩ wa mweri ũyũ wa 10 tũrarora ũhoro wa mũrĩithi ũrĩa ũtwĩciragia, mũrĩithi ũrĩa ũkuaga mĩrigo itũ, mũrĩithi ũrĩa mwega. Na mũthenya wa kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte tũkĩheo mwambĩrĩrio wa muoroto wa mweri ũyũ na njĩra nene mũno, na tũkĩrutwo maũndũ maingĩ megiĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Ũrĩa twaririe ũhoro wake kuma ibuku rĩa Thaburi ya 23, Thaburi ĩrĩa tũĩ mũno na tũcokagĩra maita maingĩ mũno. Amwe twerutire rĩrĩa twarĩ kĩrathi gĩa Sunday school na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩariganĩra. No kĩũria kĩmwe ingĩamba kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ Thaburi ya 23 na no ndĩmĩcokere yothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũico rĩ, hihi nĩ ndamenya mũrĩithi ũyũ mwega? Nĩ ndamenya maũndũ marĩa angĩnjĩkĩra? Nĩ ndamenya muoroto wake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa? Nĩ ndamenya meciria marĩa anjĩciragia? Mũrĩithi mwega. Na nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na gwaka mũthingi-inĩ ũrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa Sunday, tũkĩrora mũrĩithi ũrĩa ũtwĩciragia, the shepherd who is concerned, o ta ũguo topic itũ ĩkĩrĩtwo harĩa. Tukiuga ũhoro wa mũrĩithi ũrĩa ũtwĩciragia rĩ, kĩndũ kĩmwe twanyitire mũthenya wa Sunday nĩ atĩ handũ hothe hena mũrĩithi no nginya hakorwo na ng'ondu kana rũũru rũrĩa mũrĩithi ahetwo na nĩgetha atongorie. Na kuma o mĩciĩ itũ kũrĩa tumĩte
twata ukorwo hihi nĩ tũroraga mũrĩithi na ritho rĩa mũtungatĩri kana timu ĩrĩa ĩikaraga haha mbere tarĩ o mahetwo ũigĩrĩrĩki wa ũrĩithi, no kuma mũciĩ-inĩ gwitũ o mũndũ harĩa arutagĩra wĩra, harĩa aikaraga, wĩra ũrĩa atungataga, ũcio nĩ ũrĩithi tũhetwo, nĩ tondũ Ngai nĩwe mũrĩithi ũrĩa mũnene, agacoka agatũgaĩra mawĩra. Nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akinyire kuma gũkũ mũhuro wa riũa, agĩthiĩ nĩ etire ndungata yake etagwo Petro, na akĩmwĩra, Petro mũrũ wa Daudi, nĩ ũnyendete? Na hĩndĩ ĩrĩa acokirie maita matatũ nĩ amwendete, Jesũ akĩmwĩra, rĩithagia tũgondu twakwa, ona roraga tũgondu twakwa. Nĩ tondũ arĩ gũkũ kana atarĩ kuo, arĩ muoyo, ona rĩu Mwathani no twĩciragia meciria mega, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ng'ondu ciake, nĩ ithuĩ rũũru rwake. Na nĩ ũndũ ũcio harĩa tũhetwo wĩra kana ũigĩrĩrĩki, tũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthiĩ na mbere na gũtungata na kũramata rũũru rũu tũtigĩirwo nĩ Mwathani, na nĩgetha rũkona ũthamaki ũcio twĩragĩrwo wa igũrũ ũrĩa tũgakena tũrĩ hamwe ithuothe. Ithomo rĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, twathoma ũhoro wa Ngai agĩtũma mũnabii Ezekiel akinyie ndũmĩrĩri ĩtangĩendekire mũno kũrĩ arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrora rũũru rwake, nĩ tondũ nĩ ta gũcakaya Mwathani aracakaya, agĩcũthĩrĩria akĩona andũ arĩa ehokeire wĩra wa kũrora rũũru rwake nĩ matiganĩirie rũũru rwake, nĩ mathiĩte kwĩhũnia nda ciao enyewe, magathiĩ gwĩkenia, magathiĩ gwĩka maũndũ o marĩa marĩ mao kĩũmbe, matagwĩciria ũhoro wa rũũru rũrĩa matigĩirwo. Na ũngĩthoma kuma mũhari ũcio wa mbere nginya wa 9 wa 10, nĩ ũkuona Ngai akĩaria maũndũ marĩa mamũrakarĩtie, nĩ tondũ wa kuona atĩ andũ arĩa mehokeirwo rũũru nĩ marũtiganĩirie. Ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ na rũũru rwaku gũthiĩ kũrĩithia ũrũtiganĩrie, maita marĩa maingĩ mũndũ ũrĩa ũthĩnĩkaga no ũcio mwene rũũru. Nĩ tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ ũrĩire gĩthaka, wacoka mũciĩ we no ũrĩa ũrĩthĩnĩka kũrĩa rĩraire, kana rĩirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, kana nĩ ĩkire maũndũ marĩa mangĩ. Na ũndũ ũmwe waiguithagia Ngai ũũru, agĩtũma mũnabii Ezekiel augaga atĩrĩrĩ, rũũru rwakwa rĩu nĩ rũtiganĩirio, rũgagĩkinya handũ rũgatuĩka kĩndũ gĩtagwo vulnerable, kana rũkarekererio ũndũ atĩ rũtũũraga rũrĩagwo nginya nĩ nyamũ cia gĩthaka. Kĩeha kĩnene mũno, mĩoyo ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩkũra nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo irresponsibility, kana kwaga kũigĩrĩrĩka kwa mũrĩithi ũrĩa wĩhokeirwo rũũru. Ngai agakĩrora na ritho rĩa tha agakiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũhari wa 16 kuma 11 gũthiĩ ũguo nginya 16 haha tũrĩkĩrĩirie, auga atĩrĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngerĩithagĩria mbũri icio ciakwa, na nĩ ngaciarahagia, ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Iria ciũrĩte nĩ ngacicaria, onacio iria hahũre ndĩcicokithie, ningĩ-rĩ iria nyunĩku ndĩciohe, onacio iria ndwaru ithiĩ ngĩcihera, ithiĩ ndĩciĩkĩre hinya, no iria noru na ikagĩa hinya-rĩ nĩcio nganina na ndĩcicirithie ngĩciherithagia. Mwathani arogocwo. Ũigĩrĩrĩki wahetwo andũ makehokerwo wĩra, no nĩ tondũ wa kũremwo Mwathani akenda kwĩcokeria kana kwĩgwatĩra wĩra wake ũcio ehokeire andũ acio. Hihi we-rĩ, nĩ kũrĩ ũigĩrĩrĩki wĩhokeirwo thĩinĩ wa mũciĩ waku, kana thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga, kana na thĩinĩ wa itũũra rĩaku? Nĩ ũkoretwo ũkĩũruta kũringana na wendi wa Ngai ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩa o ũmwe witũ? Kwahoteka gũkorwo hihi nĩwe ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũregete kũhingia merirĩria make kana wendi wake igũrũ rĩa rũũru rwake, agakĩrakara akiuga atĩrĩrĩ, wĩra wakwa nĩ ngũũcokia moko-inĩ makwa na nĩgetha ndĩũrute. Nĩ tondũ inyuĩ nĩ mwatiganĩirie rũũru rwakwa, iria nyunĩku mũgĩcitiga, iria nyonju, iria hĩnju, ona iria citarĩ na hinya-rĩ, onacio mũgacitiganĩria. Ona gwakinya handũ ikarekererio moko-inĩ ma thũ ciao,
ikarĩagĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ. Agakiuga nĩ ngwenda gũcokia wĩra wa moko-inĩ makwa na nĩgetha ndĩroragire rũũru rwakwa, nĩ tondũ Ngai ũcio mũrĩithi mwega nĩ mũrĩithi ũtwĩciragia o meciria mega. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ twathoma ũhoro wandĩkĩtwo nĩ Luka, Jesu akĩaria na Afarisai na andĩki marũa akĩaria ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, na akaheana ngerekano ya andũ erĩ. Ũmwe arĩ mũrĩithi warĩ na rũũru rwake rwa mbũri kana ng'ondu 100, na thĩinĩ wa ng'ondu icio 100 ĩmwe yacio ĩkora na ĩgathiĩ. Na mũrĩithi akinya handũ akĩona nĩ tondũ nĩ yũrire, kinyume na mũrĩithi ũrĩa uma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ũcio ũtiganĩirie rũũru rwa Mwathani ona atareciria ũhoro waruo. Mũrĩithi mũyũ akauga atĩrĩ, nĩ ngũtiga rũũru rũrũ rwa ng'ondu 99 nĩgetha thiĩ ngacarie ĩwe mwe, nĩ tondũ thĩinĩ wa ũthamaki wakwa rĩ, ĩwe mwe ĩna bata o ũguo ici 99 irĩ na bata. Akĩaria ũhoro wa kwĩrutanĩria kũrĩa mũrĩithi ũyũ erutanĩirie. Mũrĩithi ũcio ũtwĩciragia wega erutanĩirie kumagara athiĩ agacarie ĩyo yorĩte. Kwĩheana kũnene gĩthoma thĩinĩ wa Thaburia ya 43 twĩragwo atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa ndĩragera mũkuru wĩ nduma ya gĩkuũ rĩ, we Mwathani no ũkoragwo ũrĩ hamwe nani. Koguo ũhoro wa ũrĩithi nĩ ũrĩ ũhoro wa kũhĩtũkĩra kũndũ kwĩ mĩkuri, kũndũ kũrĩ irĩma, na nĩ ũndũ ũcio mũrĩithi ũyũ agĩthiĩ gũcaria ng'ondu ĩyo yake yũrĩte kwĩna wĩra wa mĩnoga mũno, no akeheana akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩtĩkĩra kana nĩ ngwĩrutĩra gũthiĩ na nĩgetha ndigĩrĩre ĩyo yũrĩte nĩ ndamĩona. Na ndarĩkia kũmĩona rĩ, akauga atĩrĩrĩ, thutha wa kũmĩona nĩ tondũ kũrĩa yũrĩire nĩ kũndũ kwĩna ũnyihu, nĩ kũndũ kwĩna thĩna, nĩ kũndũ hihi ĩtangĩhota gũikara na rĩera rĩrĩa rĩmenyerete, nĩ nogete onayo nĩ gũkorwo nĩ yũrĩte. Akauga nĩ ngũmĩoya na ndĩmĩigĩrĩre ciande na nĩgetha ndĩhote kũmĩcokia thĩinĩ wa rũũru rwake. Tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ aguaga kĩndayaya, akahĩtũkia magerio-inĩ, akahĩtũkia moritũ-inĩ, nĩ tondũ gĩtũmi kĩa ng'ondu ĩno yorĩte kana mbũri ĩno yorĩte nĩ tondũ hihi nĩ yakinyire handũ ĩkĩaga njĩra. Ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũũraga tũkauma wĩtĩkio-inĩ ũrĩa tũrĩ, rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera. Gĩthaka-inĩ nĩ gũkoragwo kũndũ kũmwe kũhitharu mũno, kũmwe onawe ũngĩthiĩ ũtangĩhota kuona njĩra, ti ta ũrĩa gũkũ barabara-inĩ ici cia kawaida tũthiaga tũkerwo atĩ tũkumĩrĩra haha exit 13, exit 14, exit 9 o ũguo. No gĩthaka-inĩ tondũ nĩ kũndũ kũhitharu mũno no yage njĩra, na nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo yũrĩte nĩ kũgĩaga na meciria, gũthĩnĩka kwa meciria, ĩkĩũria kana ĩkahota gũcoka thĩinĩ wa rũũru rũrĩa. Na hĩndĩ ĩyo ĩrathĩnĩka meciria rĩ, nĩ ikinyaga handũ oneka ũria, ũyũ mũrĩithi wakwa rĩ, ũyũ ũnjĩciragia rĩ, kaĩ arĩ kũ ihinda ta rĩrĩ? Hĩndĩ ĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, hĩndĩ ĩrĩa tũrathĩnĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre, hihi nĩ kũrwara, kũrwarĩrwo, kana ona kwaga ũteithio ũrĩa tũrabatara ihinda rĩu, nĩ twĩkoraga handũ ta hau ha kwĩyũria, hihi kaĩ Ngai wakwa athire kũ ihinda ta rĩrĩ? Nĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũrĩte tũkauma njĩra-inĩ ya Mwathani, ona tũgathĩnĩka tũtagwĩciria hihi onake nĩ aratwĩciria, nĩ aratũcaria na nĩgetha tuone njĩra tũcoke thĩinĩ wa rũũru rwake. Agakiuga harĩa arĩcemania nayo amĩona nĩ arĩmĩkua amĩcokie thĩinĩ wa rũũru rwayo. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa eranĩire nĩ atĩ thutha wa gũcoka rũũru-inĩ rwayo, nĩ tondũ ona icio ingĩ nĩ irakinyĩte handũ ikamĩaga, ikaigua hihi igĩthĩnĩka, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ rũciaro-inĩ rwayo, hihi ng'ondu ĩyo ĩrarĩ na kori kana ĩrarĩ na ingĩ iraikaranagia nacio, nĩ cikaraga onacio igĩthĩnĩka, na angĩkorwo kũrarĩ na kori hau gatiraonaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ ũndũ ũcio akauga gwacoka acicokia thĩinĩ wa rũũru, ũndũ ũmwe agwĩka nĩ atĩ nĩ agũcaria arĩa marĩ arata, arĩa mathiũrũrũkĩirie, na nĩgetha moke magĩe na ũhoro wa gũkena na gũcanjamũka. Na nĩho twarĩkĩrĩria thĩinĩ wa mũhari wa 10 ibuku-inĩ rĩu rĩa Luka 15 na mũhari wa 10 auga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, o ũguo no ũguo gũkagĩa na gĩkeno kũrĩ araika na Ngai nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte. Mwathani arogocwo. Gĩkeno kĩrĩa kĩgĩaga na rĩrĩa kwagĩa na ũhoro wa gũcoka mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arorĩte. Anekora rĩngĩ ona nĩ ũthĩnĩkĩte mũno tondũ wa mũrimũ,
gutigikeno gikiaga ho takiria waigua ati ni wahona na wacokerera mawira maku gikeno kiu gikoragwo kiri kinene muno hindi ria hihi mwana waku akoretwo ari bururi wa kuraya ona agacoka mucii gikeno kiu ni gikoragwo kiri kinene muno kuona ati kira kiraguthinagia meciria ni gia kinya muico oguo no gutwerwa ati riria mundu umwe mwihia akinya handu acoka thiini wa uthamaki wa Ngai gikeno kiria gikoragwo kuona araika ni kinene muno ni tondu wa kuona ucio mwe wororite ari na bata o ta icio 99 ire thiini wa ruru ithuĩ maita maingĩ rĩ tandũ nĩ twĩkoraga hatĩka-inĩ ya kuona hihi ta kĩrĩa hihi twĩ nakĩo kĩrĩ kĩa bata gũkĩrona arĩa tũtarĩ nao na nĩkĩo andũ amwe maugaga atĩrĩrĩ out of sight out of mind hĩndĩ ĩrĩa weherera arata marĩa aku mũno wathiĩ haraihu nao rĩmwe nĩ wĩkoraga nĩ ũtigire kũmeciria mũno no ũguo tiguo kũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ũguo tiguo Ngai atwĩciragia ũcio mũrĩithi mwega ũrĩ kũraihu kana ũrĩ gũkuhĩ atwĩciragia ũndũ ũmwe na nĩkĩo arathĩnĩka nĩ tondũ we no yũrĩte akauga nĩ agũthiĩ kũmĩcaria na nĩgetha amĩcokie thĩinĩ wa rũru arĩa nao matigirwo 90 rĩ nĩgetha athiĩ agacarie no yũrĩte rĩ rĩmwe nĩ makoraga hatĩka-inĩ ya kuona ta mararĩ na bata mũno thĩinĩ wa ũthamaki gũkĩra ũrĩa worĩte makinya handũ makakinya kwĩcokia kana kũgĩa na ũhoro wa kwĩyaria kana kũnegena atĩ Ngai wao nĩ amatiganĩirie hĩndĩ ĩyo athire gũcaria ĩyo yũrĩte na nĩ ũndũ ũcio na ithuĩ rĩrĩa tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩrĩa twĩtĩkia Mwathani ona tũhonokia tũkoragwo tũrĩ na bata wa gũthiĩ na mbere na kũmatha wega wa Mwathani na nĩgetha tũtikanakinye handũ tũigue ta tũtiganĩirio nĩ tondũ Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ arĩa atũtiganĩria no rĩmwe nĩ tondũ wa kuona hihi ta tũikarĩte mũno hihi twetereire gũcoka kwa Mwathani tugakinya handũ tũgekora hatĩka-inĩ ya kuona hihi ta Ngai atũtiganĩirie agĩthiĩ gũcaria icio ciũrĩte tukambĩrĩria kũlament kana hihi gũteta nĩ tondũ wa kuona ta tũtiganĩirio no Ngai nĩ aratũririkania atĩrĩrĩ maitho-inĩ ma Mwathani 99 na ĩno ĩmwe no ũndũ ũmwe na nĩ ũndũ ũcio na rĩrĩa erutanĩirie gũthiĩ gũcaria ĩyo ĩmwe meciria-inĩ make no areciria ũhoro wa ici 99 nĩ tondũ onacio rĩrĩa ciatigwo nĩ ciĩkoraga hatĩka-inĩ ya gũtigwo moko-inĩ ma thũ ciao na nĩkĩo Jesũ hĩndĩ ĩrĩa akinyire handũ akĩnyitwo na nĩgetha anyarirwo athiĩ akambwo mũtharaba-inĩ kĩhinda kĩu atigire arutwo ake agĩcoka akorire nĩ mahurunjũkire ona marutĩtwo magakũrania na Mwathani magakinya kĩwango gĩa kũmenya wega na ũru mekorire hatĩka-inĩ ya gũkora atĩ nĩ macokire mawĩra-inĩ marĩa maumĩte nĩgetha marũmĩrĩre Jesũ ona tũkona mũndũ ũmwe akĩrũgama akauga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ arĩa twatigire ciana citũ rĩ tũgĩtiga athuri aitũ na atumia aitũ rĩ na nĩgetha tũke tũtungate hihi twakinya kũu thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ rĩ tũkarĩhwo na kĩ nĩ gatagatĩ ka ici 99 ona kũrĩ ũthamaki-inĩ itirĩ irakinya kũmenya kana gũtaũkwo wega ũyũ mũrĩithi mwega nũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩkĩo mũrĩithi ũyũ twĩciragia meciria mega arauga atĩrĩrĩ atĩ gĩtũmi gĩa gũka na ĩno yũrĩte nĩgetha ithuothe rĩu twakinya thĩinĩ wa ũthamaki tũgĩe na ũhoro wa gũcanjamũka ona gũkena na gũkũngũiya nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ithuothe tũrĩ agai hamwe na Mwathani arogocwo nĩ mahinda maigana twanekora tũrĩte kwahoteka gũkorwo to wĩra-inĩ nĩ ũrutaga wĩra waku wega mũno no mũtũrĩre waku wa kĩroho rĩ rĩmwe nĩ ũkinyaga handũ ũkaigua ta ũtingiarĩte ũkaigua ta ũgũcoka kũrĩa waumire kwahoteka gũkorwo thĩinĩ wa mawĩigwi maku emotional life yaku nĩ ũkinyaga handũ ũkona maũndũ maya nĩ manditũhĩire mũno meciria makwa nĩ maraigua ta mangĩhotwo ũkona hihi ta Ngai agũtiganĩirie kwahoteka gũkorwo hihi ona nĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku ũgakinya handũ ũkarora ũkona nĩma maũndũ matirathiĩ ũrĩa ndĩrendaga na nĩ tondũ Ngai arĩ igũrũ no arona ũgakinya handũ ũkona ta agũtiganĩirie tũgakorwo tũrĩte njĩra-inĩ ta ng'ondu ĩno yorĩte ĩgathiĩ gũcario nĩ mũthamaki nĩ mũrĩithi wayo nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte haha na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani na nĩgetha harĩa tũrakinya kũũra njĩra-inĩ tũgacokio thĩinĩ wa rũru-inĩ na nĩgetha ũthamaki ũcio twĩragĩrwo tũkaũkenera hamwe tũrĩ ithuothe mũrĩithi ũyũ twĩciragia meciria mega nowe ũragwĩciria nginya ihinda rĩrĩ
na rĩrĩa maũndũ maritũhĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ, andũ magakinya handũ na mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtungata, andũ arĩa maheirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtungata thĩinĩ wa bũrũri magakinya handũ makenda gwĩtongia na njĩra ciao, makenda gwĩka maũndũ ma gwĩkenia nao. Woe unto them, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ acio, nĩ tondũ nĩo merwo nĩ ibuku rĩa Ezekiel atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa makehererio ũigĩrĩrĩki ũcio, onake mũrĩithi eyoere rũũru rwake na nĩgetha erĩithĩrie. Mwathani arogocwo. Tũhoe Ngai mũno atũteithie ta Kristiano, tũtikanakinya hau kwehererio mawĩigĩrĩrĩki tũhetwo nĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũtuĩka irresponsible, kana nĩ tondũ wa kũremwo nĩ gũkinyanĩria wendi kana muoroto wa mũrĩithi ũrĩa twĩhokeirwo. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, mawĩigĩrĩrĩki macio tũhetwo-rĩ nĩ marĩ na ngarama yamo, nĩ marĩ ũhoro wa kumagara na nĩgetha ũthiĩ ũkahingie mawĩra macio. Ona mũrĩithi ũyũ mwega-rĩ nĩ aumagaraga agathiĩ na nĩgetha agacarie ĩyo, na nĩ ũndũ ũcio nake nĩ akoragwo na ũhoro wa kũnoga, nĩ akoragwo na ũhoro wa kũnyota, nĩ akoragwo na ũhoro wa kũigua ta anyihĩirwo nĩ hinya. Aya marĩ rũũru-inĩ marĩ thĩinĩ wa ũthamaki nĩ ũigĩrĩrĩki wao onao kũnyitanĩra na mũrĩithi na nĩgetha agĩthiĩ gũcaria iria ng'ondu ciũrĩte, onake ndakaiye kũrwo nĩ hinya, onage gũsapotwo nĩ aya marĩ rũũru-inĩ. Na ũndũ ũcio na ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũhoyagĩra arĩa maratungata, arĩa marerĩithia aitũ, na nĩgetha onao Ngai akamahe ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ maũndũ, akamahe ũũgĩ wa gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona akamaheaga hinya wa gũthiĩ na mbere na gũtungata matakũnoga. Mwathani arogocwo. Ibuku rĩa Isaia rĩtũririkanagia atĩ andũ ethĩ no morwo nĩ hinya, nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ wĩna moritũ maingĩ, no mũndũ ũrĩa wĩhokete Mwathani-rĩ arĩũmbũkaga ta nderi, marĩthiaga na matinoge. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũruta ũigĩrĩrĩki ũrĩa tũhetwo ta mũrĩithi gwĩciragia rũũru rwa Mwathani, no wega tũkahoyaga Ngai atĩ tũgĩe na hinya ta ũcio wĩrĩtwo thĩinĩ wa Isaia 41 atĩ tũrĩthiaga na tũtinoge, atĩ ona rĩrĩa twakinya handũ maũndũ maritũha mũno twacũthĩrĩria ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ, tũkonaga tũkĩerũhĩrio hinya oro mũthenya oro mũthenya. Na tweka ũguo ũthamaki wa igũrũ nĩ tũgakena tũrĩ hamwe ithuothe, tũkĩona arĩa mathire mbere itũ ona arĩa angĩ magoka thutha witũ, na nĩgetha tũkenanĩre hamwe. Onjalahũre Mwathani, onjalahũre, etereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Onjalahũre Mwathani, onjalahũre, jetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Angĩkorwo ndũrĩ ũraigua mũgambo wa Mwathani, ihinda nĩ rĩrĩ rĩaku kũigua mũgambo wa Mwathani na to kũigua onaguo kũhingia. Angĩkorwo ũrĩ hau na nĩ ũkoretwo ũrĩte njĩra-inĩ, ũrĩ ũmwe wacio Jesũ araria ũhoro wao, acio mathire gũcario na nĩgetha macokio thĩinĩ wa rũũru-inĩ, nĩ tondũ nĩ twerirwo ng'ondu rĩmwe nĩ ikoragwo irĩ ndegani mũno. Tũkoretwo tũkĩigua kiugo kĩa Mwathani kwa ihinda inene mũno, hota gũkorwo we nĩwe ũkoretwo ũrĩ mũregani ũkaga gwĩtĩkĩra Mwathani atuĩke kũingĩra thĩinĩ wa rũũru rwa Mwathani, na nĩgetha ithuothe tũgakenanĩra hamwe na tũkũrie na gĩtĩo rũgame, nĩgetha tũhoe hamwe na nĩgetha ũgatuĩka mũgai wa muoyo ũcio wa tene na tene. Yetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, onjalahũre Mwathani, onjalahũre, Jesũ kũigua mũgambo waku. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa thayũ ũcio weranĩire kiugo gĩaku, nĩgetha ona ithuĩ rũũru rũrĩa tũhete Mwathani tũhote kũrũramata tũtagũnoga na tũtakũnegena, nĩ tondũ we Mwathani wĩna bata na o ithuothe arĩa morĩte ona arĩa Mwathani marĩ thĩinĩ wa ũthamaki waku. Tũhe ũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya thĩinĩ wa rũgendo rũrũ, na nĩgetha tũgatuĩka agai hamwe nawe thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wa tene na tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na tũcokia ngatho.
Reke itukire mbere ya Ngai ndagika ĩmwe. Mũrĩithi ũcio mwega no gwĩciragia okire gũcaria arĩa morĩte, okire gũcaria meciria marĩa morĩte, okire gũcaria ngoro iria inogete, ũkanogio nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, ona rĩmwe ũgekora nĩ ũratetia Ngai, kana ũkona Ngai tagũtiganĩirie na ta akũrekereirie. Mũrĩithi ũcio mwega watwĩra atuoyaga na igũrũ kĩndayaya, tũkagerera igũrũ rĩa mathĩna. Ũcio nĩwe ũratwĩra ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo, ndĩ haha ta mũrĩithi ũrĩa mwega nĩgetha ngũteithie gũkua mũrigo ũcio. Amen. Thank you. Nĩtũkwenda kiumia kĩa ũmũthĩ nĩ kiumia kĩrĩa tũheanaga iheo, is our gift Sunday. Nĩtũkwenda we wĩna kĩheo wĩkĩre hau, na arĩa twĩna gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa twĩna mũhothi wa ngatho twĩkĩre bahasha-inĩ ĩyo, ũcoke wekĩra kĩheo gĩaku bahasha-inĩ kĩrĩ kĩa ngatho, kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10, kĩrĩ mũhothi wa gũcokeria Ngai ngatho, kana kĩrĩ igongona rĩngĩ rĩothe ũngĩenda kũruta, wekĩra hau, ũcoke woe ikinya ũke haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩho magongona maitũ marutagĩrwo, nĩgetha ũke tũnyitanĩre hamwe nawe kũrĩ kũhoya Ngai na kũrĩ kũmwĩra na kũrĩ kũmũneana. So gĩcunjĩ gĩa 10 mĩhothi ya ngatho, iheo iria tũgwĩkĩra thĩinĩ wa bahasha, ĩtĩkĩrai gũka, wekĩra oya makinya ũke oro haha nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Wekĩra ũke oro haha kĩgongona-inĩ nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Jesu nĩ mũrĩithi wakwa, nĩ muoyo wa riũa, maitho make mamaraga kũrĩ mũthenya na ũtukũ. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Mwathani, nĩtũkwenda kũnyitanĩra na ndungata ciaku iria irĩ kĩgongona-inĩ mathaa-inĩ maya Mwathani.
manyitĩte mĩhothi yao ya ngatho magĩũka gũkwĩra nĩ wega mũthamaki mwega. Ithe witũ wa matu-inĩ maracokia ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ ng'endo twaranĩte nao Mwathani, na Ngai witũ nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku nĩ makuonete Mwathani. Angĩ Ngai witũ makoretwo marĩ arwaru nĩ mamũkĩrĩte kũhona Ngai. Angĩ Ngai witũ marageragĩra moritũ matiganĩte na nĩ ũmahotanĩire Mwathani. Twanyitanĩra nao Ngai gũcokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki mwega nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte Ngai hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twahũndũka twoka kuuga nĩ wega Mwathani nĩ kũrĩ na mĩrango ũhingũraga. Nĩ tũkwenda ta ndungata ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtangatha nĩ kũrĩ na mĩrango ya ndungata ici kũhingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ngai witũ nĩ ũtwĩrĩire mũthamaki mwega atĩ nĩ kũrĩ na kwambarario kuma kĩrathi kĩmwe tũgathi kĩu kĩngĩ. Ũguo nĩguo tũgũtangatha igũrũ mĩtũrĩre ya ndungata ici atĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ na gũtwarwo kĩwango kĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Na githĩ tiwe ugĩte na ũgatũririkania Mwathani atĩ hĩndĩ ĩrĩa twahũndũka gũka kuuga nĩ wega-rĩ, Ngai witũ nĩ kũrĩ na kũirigĩrwo mũthamaki mwega. Irigĩra aya mũthamaki mwega, wambararie rũirigo rũu na igũrũ mũno Ngai twagũthaitha nĩ tondũ wa kũgocithia na gũtĩithia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we ndũhana mũndũ, na koguo maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩtwĩrĩra igũrũ rĩ ngatho nĩ tũretĩkanĩria Ngai nĩ ũkũmahingĩria. Mokĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tondũ Ngai kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wanaria mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩ wanahingia mahoya mao. Twagũthaitha rĩu Ngai witũ hinya ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ reke warie igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao. Nĩ kũrĩ nao Mwathani manyitĩte icunjĩ ciao cia 10. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe macagũrire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ igana igima rĩrĩa ũramahete matikwenda kwĩgwatĩra Mwathani, na kwoguo nĩ metĩkĩra gũcagũra gwathĩka marehe gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai twakũhoya ciugo iria warĩtie thĩinĩ wa Malakai 3 mũhari wa 10 na rĩkorwo nĩ igũkinyanĩra mĩtũrĩre-inĩ ya ndungata ici, na arĩko Mwathani matigũthiĩ rĩngĩ merungu rwa kĩrumi nĩ tondũ Ngai nĩ ũgũka gwĩka wega. O thĩinĩ ma maandĩko mau Mwathani-rĩ nĩ ugĩte na ũgauga mũthamaki mwega atĩ ndare ciao atĩ mũthamaki mwega itirĩgũaga iteruĩte. Aya nĩ kũrĩ maũndũ makoretwo makĩgwa materuĩte, nĩ kũrĩ na biacara ikoretwo ikĩgwa itakinyanĩire, nĩ kũrĩ na opportunities ikoretwo ikĩgwa iteruĩte, na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 tũkwenda gũtangatha nĩ ikwĩrua itikũgwa rĩngĩ tondũ ciagwo Mwathani no kũũrĩra ciũragĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Twahoya atĩrĩrĩ Mwathani ndũkanareke makerira kũrehe magongona mao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no we Ngai witũ tũgwĩtaga na ũgatũigua. Tĩkĩra kũigua ndungata ciaku mũthenya wa ũmũthĩ na ũcirathime mawĩra-inĩ mao Mwathani. Reke igongona rĩrĩ rĩmaragĩrĩrie kũrĩa mandĩkĩtwo mawĩra, reke magongona marĩa maruta makamaragĩrĩria family-inĩ ciao Mwathani. Reke magongona maya mamarĩrĩrie nĩ tondũ mũthamaki mwega kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Jehova Ngai nĩ kũrĩ na arĩa moka kũruta iheo cia gift Sunday mũthamaki mwega, na tondũ nĩ ũtwĩtĩte tũrĩ abarũthi Ngai witũ nĩ twaciamũkĩra handũ-inĩ hao na ngatho twacindedicate na kũrĩ we Mwathani. Ĩtĩkĩra gũciamũkĩra na ũcirathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ngai witũ watwarĩria na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ, watwĩre wĩ mũrĩithi ũrĩa ũthĩnĩkaga na ũrĩa ũtũrũmbũyagia Mwathani. Ndungata ici ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rũmbũiya mĩtũrĩre yao yothe nĩ tondũ wa ngatho, nĩ tondũ wa gĩcunjĩ na nĩ tondũ wa the gifts Mwathani. Rũmbũiya mĩtũrĩre yao hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki mwega watũrũmbũiya maũndũ maitũ nĩ magĩraga. Aya biacara ciao nĩ cikwagĩra, aya mawĩra mao nĩ maragacĩra, aya family ciao Mwathani nĩ ikwagĩrĩra, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ maheaga gĩtũmi gĩa gũkaga gũcokia ngatho. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmahe magana maingĩ nĩgetha monage gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gũkũrutĩra. Twahoya Ngai witũ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twakũhoya Ngai, ona ningĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Gloria Jerusalem.
thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma, ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesũ. O ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ, ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesũ. Tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũheo rwĩmbo rwa kũheana mĩhothi ya kawaida. Gũtirĩ mũrata, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ĩkĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩ mathĩna maitũ nĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe, nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe, nĩ mwĩnyihia wothe take, gũtirĩ ona ũmwe, nake Jesũ nĩ mathĩna maitũ nĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe, hingo tũtũũre nake, gũtirĩ ona ĩmwe, hingo wendo wake ũngĩthira, gũtirĩ ona ĩmwe, gũcũthĩra manena maitũ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Twĩna ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku igũrũ mĩtũrĩre itũ. Mwathani nĩ ũtũrĩithĩtie, nĩ ũtũmenyereire, mabataro maitũ Mwathani nĩ ũmahingĩtie kũringana na ũtonga waku mũnene. Na ici Mwathani ciarĩ ndungata ciaku nyũmba-inĩ yaku, Mwathani tũhoya cingĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani ũciamũre nĩ ũndũ wa wĩra waku, gũthiĩ na mbere gũtũrathima ciana cia o mũthenya na cia gũtungata andũ arĩa angĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Muririkane mweri 27 nĩ inyuĩ mũratongoria gĩthomo, koguo nĩ wega mũthiĩ na mbere kwĩharĩria ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kũmũririkania, nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ mĩaka igana na mĩthiru nĩ mwatũheire mbeca cia gwaka nyũmba ya ciana, na ithuĩ tũkoretwo tũgĩthomera gũkũ Comfortable, no ciana citũ cia Sunday school na cia teenagers tarĩu marorete kũhinga mathomagĩra harĩa hama-inĩ, na nĩ mwatũheire mbeca ihinda rĩtarĩ iraya. Mbeca icio mwatũhete ciarĩ mirioni 10,500,000, na mbeca icio tũcihũthĩrĩte ta ũũ:
Makiria ma milioni 3 nĩ twahũthĩrire nĩ ũndũ wa gwaka kĩoro kĩrĩa twakire harĩa thutha na gũcoka gũthamia atumia nĩgetha tũmakĩre riko rĩrĩ twakire na haha. Project icio cierĩ ciakuire milioni 3, tũgĩtigĩrwo milioni 7,500,000. Andũ arĩa mũkũririkana wĩra ũrĩa warĩ na haha thutha warĩ wĩra mũritũ, tondũ kuma na kũu thĩ nĩgetha tũkinye rĩu hau tũkinyĩte, nginya mbaũ icio twĩkĩrĩte, tondũ tũtirĩ tũrakoroga, tũhũthĩrĩte milioni 7,200,000. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũrarĩ na mũcemanio na kĩama kĩa mwako, na mbeca iria iratigarĩte nĩ ũndũ wa gũkoroga no 300,000. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ mathiĩte makĩhutagio. Nĩ kũrĩ andũ maheanĩte kagoto, kũrĩ andũ maheanĩte mũthanga. Kiumia gĩkĩ nĩ tũranyitire kagoto rori 3 iria tũraheirwo. Rori ĩmwe tũraheo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Alan, rori ĩyo ĩngĩ tũraheo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Georgina wa Gĩcohi, nake chairman wa development nake araheana rori ingĩ 2. Kiumia gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ matũhete mũthanga rori 2. Nĩ tũrĩ na mũrũ wa ithe witũ ũgwĩtwo Wawerũ mena mwendwa wake nĩ maratũheire rori ya mũthanga. Rĩu andũ aya mũrarega kũmahũrĩra rũhĩ nĩkĩ? Tũrĩ na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Francis Gĩkeri nake aratũhe rori ya mũthanga. Mũhũrĩre irũhĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Sanjua aratũhe thimiti mĩhuko 100. Mũhũrĩre irũhĩ. Mũndũ ũrĩa twĩhokeire mwako ũgwĩtwo Anthony nake aratũhe mĩhuko 50. Mũhũrĩre irũhĩ. Tumia wakwa nĩ tũraheanire rori 2 cia kagoto. Na tũgĩte na chairman nake nĩ araheanire rori 2 cia kagoto. Mahoya maitũ nĩ atĩ mũthenya wa Thursday nĩ tũgakoroga, no tũtirĩ na thimiti. No nĩ tũrĩ na wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ tũgeka atĩa? Tũgakoroga. Ihoya rĩrĩa rĩnene ndĩnarĩo nĩ atĩ korwo no tũhote gũkoroga the slab, hihi twaikaranga tũhote kũruta mĩtĩ ĩyo ĩthĩ. Rĩu no tũhote kweheria ciana citũ haha riũa-inĩ, onakorwo tũtigũkorwo tũrĩkĩtie, ciambe ciehere riũa-inĩ, at least ithiĩ handũ igũikara wega. Rĩu kĩrĩa ndĩrenda, rĩu niĩ ndĩrenda o ũhe, o gathimiti tu. No ũhe kamwe. Gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ twaheo thimiti cigana ũna. Thimiti ĩmwe nĩ ciringi 840. Rĩu ndiũĩ ũkũhe cigana. Tũgũcokeria ithe wa Warũingĩ mena bamĩrĩ yake nĩ matũhe thimiti gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ na andũ angĩ aingĩ. Rĩu niĩ ngwĩrĩtwo nĩ chairman wa development, tondũ niĩ ndiakaga na mahiga, niĩ njakaga ngoro cianyu. Koguo ndiũĩ ũhoro wa gwaka na mahiga, niĩ njakaga ngoro. Chairman niĩ kũnjĩrĩte ndĩmũhoere thimiti kana ndĩmũhoere mũthanga. Mũthanga rori ĩmwe nĩ 34,000, kagoto rori ĩmwe nĩ 32,000. Thimiti mũhuko ũmwe nĩ ciringi 840. Mũtikĩhe o kĩrĩa ũrĩhe. Niĩ wanjĩrĩra to mũhaka ũkorwo wĩnacio haha, no ũnjĩrĩre nĩ ũkũhe kiumia-inĩ gĩkĩ, nĩ ngweterera, tondũ
wĩrĩirwo ndahana ta ũterĩirwo. Rĩu eha Elizabeth ũkĩra na woe karamu. Mũtungatĩri Alice nĩ atũhe mĩhuko 20 ya thimiti. Haya, no ũcio oya guoko na igũrũ nĩgetha Elizabeth yoke o harĩa ũrĩ. Mwathani, ndagaona kamwe gũkũ. Harĩa he mĩhuko harĩa hiyo nĩ hau one good. Hũrĩrai Bwana Njoroge rũhĩ, nĩwe ũthondekaga hema. Thank you so much. Nĩ atũhe thimiti. Thank you. Na wandĩke rĩtwa rĩake na namba yake ya thimũ. Na arĩa mwĩna M-Pesa no ũgerere, ĩyo nĩyo namba itũ ya M-Pesa. No ũcio ũngĩ nĩgetha Njoroge oke harĩwe. Woya guoko nĩ egũka harĩa ũrĩ. Thiĩ oro harĩa. Thengiũ mũno. Hũrĩrai mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa oro harĩa thutha rũhĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũhe. No ũcio ũngĩ mũraithe witũ ũcio wĩ hau mbere, Gideon, andĩka mũraithe witũ ũcio wĩ hau mbere. Yes, wa mũhĩa. Thank you. Hũrĩrai wa mũhĩa rũhĩ. Hũrĩrai mũraithe witũ wĩ harĩa mena mwendwa wake na Elizabeth hau mbere, haha mbere ũka he mũraithe witũ ũyũ wĩna aba ũke hau he mũthuri ũcio wĩ hau na kana kau gake. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũhe. Grace nĩkĩ arora harĩa kana nĩ thimiti ũrahe? Nĩ ũrahe? O nĩ ũheanire gĩthũngũ? Nĩ ndona woya guoko rĩu ndeciria nĩ thimiti. Yes, good. Amba horere. Grace, tathiĩ harĩa thutha ũnjoere thimiti ĩrĩa ĩ harĩa thutha he mũraithe witũ harĩa wa family ya Kĩhoro. Thank you. Mũhũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe. O harĩa thutha piũ ũthiĩ wandĩke. Thank you so much. Elizabeth ũka haha he mwarĩ wa ithe witũ nĩrĩ. Rĩu thank you. Hũrĩrai mwarĩ wa ithe witũ nake nĩ ũndũ wa gũtũhe. Thank you so much. Ciana citũ itigũtũũra riũa-inĩ. Thank you. Nĩ ndona harĩa nĩ haheanangĩtwo. Hũrĩrai arĩa ithe witũ me harĩa rũhĩ tondũ nĩ matũhe. Ndĩrona Gideon. Hau nĩ waigania Gideon? Thimiti nĩ waigania hau biũ? O ndũiganĩtie. One ĩyo hau ũcio guoko kũu kuoetwo hau nduoe. Thank you. Hũrĩrai mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa waheana rũhĩ. Thank you. Thank you. Hũrĩrai mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wathiĩ he Elizabeth rũhĩ. Aya. Yes, Grace, thank you. Thiĩ harĩa he mwarĩ wa ithe witũ. Mũhũrĩre irũhĩ oro nake. Ithuĩ tũtirorio na watũhe thimiti ĩmwe ĩtarĩ ho tũtingĩkoroga. Gideon, ũka haha he maitũ wa gacaũ. Kana na harĩa thutha he handũ hangĩ. Maitũ wa gacaũ. Ũka hau. Yes, thank you so much. Hũrĩrai mamu wa gacaũ rũhĩ. Elizabeth, thiĩ he mwarĩ wa ithe witũ ũcio wĩ hau. Hũrĩrai mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wĩ haha rũhĩ. Thank you so much. Asanteni sana. Nake Ngai ũrĩa ũrathimaga guoko kũrĩa kũheana wagacoka kwaca ciake anyitĩte na guoko. Grace, wagacoka ciake anyitĩte na guoko harĩa thutha. Icio na ndũgatige. Thengiũ mũno wagacoka. Hũrĩrai wagacoka rũhĩ. Thank you so much. Thengiũ mũno. Mwandĩke oro icio aheana tondũ no igũteithia, no irĩhe bundi, no igũre waya. Thank you. Haha he mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha wa praise team. Mũhũrĩre irũhĩ. Ũngĩenda kũhũthĩra pay bill no ũhũthĩre ĩyo ĩ hau. Nĩ twakena. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ.
twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimire rũgama ina igũrũ tũhoe nime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ na Ngai ithe mwene hinya wothe nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ we ũrĩ mũrĩithi ũrĩa ũkoragwo hĩndĩ ciothe agĩciria o ũhoro wa ng'ondu ciake. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia na nĩ ũtũrũmbũyagia. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ kĩrĩro gitũ nĩ kĩhutagia ngoro yaku. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ gũtangĩka gwitũ nĩ gũthĩnagia meciria maku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithe witũ wa igũrũ nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ we ũrĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. No tũgũkũhoya na kiumia gĩkĩ ũtũige ũrĩithio-inĩ waku. Tondũ wona watũrĩithia mũthenya wa kiumia no ũgatũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Kiumia gĩkĩ no ũgũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Tũgĩthiĩ biacara-inĩ, tũgĩthiĩ gũcaria kĩbarũa, ona tũgĩthiĩ kũrĩa twandĩkĩtwo. Mwathani no ũgũtũrathima. No ũkũrathima ciana citũ cia anake na cia airĩtu. No ũkũrathima tũcũcũ twitũ na tũguka twitũ. Na ithe witũ wa igũrũ no ũgũthiĩ ũgĩtũthondekaga nĩgetha tũhanane na ũrĩa gwitũ gũtariĩ. Ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũtũrathime. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrathima mawĩra marĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ. Na thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũgitĩra kuma kũrĩ ũhinga na wara wa caitani. Tũkwenda kũrũgama hamwe na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kiumia kĩnene mũno. Tondũ nĩ kiumia kĩrĩa gĩkũ-determine Deputy President fate yake kũrĩ gũkorwo arĩ Deputy President bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩtwahoya nĩ ũndũ wa President Mwathani hamwe na arĩa othe matongoragia na arĩa maikaraga thĩ gwĩciria na kũrora ũhoro wa bũrũri ũyũ. Na nĩgetha Mwathani ũmũhe ũũgĩ. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa ithe witũ wa igũrũ tũrona maũndũ magĩikara twakũhoya na twagũthaitha. Ndũkareke bũrũri ũyũ ũrĩre. Ndũkareke bũrũri ũyũ ũthiĩ na ũgwe moko-inĩ ma thũ citũ. Ndũkareke bũrũri ũyũ Mwathani ũthiĩ kũrĩ arĩa matatwĩciragia wega. Honokia na ũgitĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ Mwathani andũ manarũa nĩ ũndũ wa ũkabira. Bũrũri ũyũ Mwathani andũ manaingatwo kwao nĩ ũndũ wa ũkabira. Mwathani ndũkareke tũcoke ũkabira-inĩ. Tũgitĩre na ũtũmenyerere. Honokia bũrũri ũyũ kuma kũrĩ andũ arĩa maũnyitĩte mĩgwate. Arĩa mendaga maũndũ maikare o ũrĩa o mangĩenda. Arĩa mehayagĩra indo na makeigĩra o hamwe na njiarwa ciao. Andũ aingĩ a bũrũri ũyũ magatigwo magĩthĩnĩka, amwe magĩte mawĩra ma kũruta. Mwathani honokia bũrũri ũyũ. Honokia department na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Makĩria nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa kandi ya NHIF ĩrĩa rĩu ĩtararuta wĩra na amwe matirĩ marahota kwĩyandĩkithia kũrĩ kandi ya SHASH. Na amwe Mwathani nĩ arĩa mathiaga na manyuaga ndawa oro kiumia. Amwe Mwathani mathiaga dialysis. Amwe Mwathani nĩ marĩ mũrimũ wa cukari na nĩ matabataraga kũnyua ndawa. Amwe Mwathani nĩ marĩ na mĩrimũ ya ngoro. Amwe nĩ marĩ na mĩrimũ ya gũtekera thakame. Amwe Mwathani nĩ kũrĩ mathĩna tũkoragwo tũrĩ namo nao kiumia nĩ tũbataraga kuona ndagĩtarĩ. Na rĩu Mwathani andũ aya nĩ marathĩnĩka rĩmwe rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ makaga gũthondekwo. Mwathani honokia na gitĩra bũrũri ũyũ. Nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ iria irathiĩ na mbere gwĩka kĩgeranio gĩa KPSEA ona arĩa mareharĩria gwĩka kĩgeranio kĩa form 4. Mwathani gitĩra na ũhonokie sekta ya gĩthomo. Ririkana economy ya bũrũri ũyũ Mwathani.
nigetha umithondeke nigetha ahũria biashara matige kũrĩra, ahũria biashara arĩa marathĩnĩka nĩ tondũ wa biashara ciao gũcoka thĩ, arĩa Mwathani biashara ciao amwe nĩ mahingire na nĩ macũthagĩrĩria mũthenya ũmwe nĩ magacihingũra rĩngĩ, amwe Mwathani kũrĩa mandĩkĩtwo mawĩra nĩ mabutirwo na nĩ marũgamirio na nĩ matũraga makũhoyaga Mwathani ũcokie mawĩra nigetha andũ aya mone gwa kwandĩkwo, amwe ciana ciao ciarĩkirie mathukuru na itũraga ithĩnĩkaga kũndũ citonaga mawĩra, amwe Mwathani ciana ciao ciaigire biashara igĩcoka ikĩhara, gitĩra na ũhonokie bũrũri ũyũ Mwathani, no tũme tũtikae gũthiĩ moko-inĩ ma thũ citũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo thũ citũ citwetereire. Ririkana Mwathani bũrũri ũyũ na ũtũiguĩre tha, kiumia gĩkĩ tweiga moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtware, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Twacemania haha mũthenya wa kiumia no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, inyuĩ mũgũkĩte na inyuĩ mwatwĩrorera thĩinĩ wa online, nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani witũ aromũgitĩra na aromũmenyerera, Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake na amũkenie, naguo kĩo kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa amũhete arothiĩ na mbere gũkĩhanda thĩinĩ wa ngoro cianyu, aromũitĩrĩria ũhoreri na wega wake, aromũkinyĩria wega wake matukũ-inĩ manyu. Mwathani witũ aromũrathima na aromũmenyerera, mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ na mũgĩthiĩ biacara-inĩ, Mwathani witũ aromũgitĩra, arogitĩra aciari anyu, amwe mathiĩte magĩkũragĩrĩra mũno na makĩũragwo nĩ hinya wa mwĩrĩ, Mwathani arothiĩ na mbere kũmekĩra hinya. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi nĩrathimage ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi nĩrathimage ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ũkĩrora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũgĩe na wiki njega, mwĩre agĩe na wiki njega, no mwĩre Mwathani arorathima wĩra wa moko maku, no mwĩre ndũkae gwĩtigĩra, twĩna mũrĩithi ũrĩa mwega. Njerekeire o matu-inĩ ũndongorie Mwathi Jesũ. Njerekeire o matu-inĩ ũndongorie Mwathi Jesũ, ngũkũhoya ngĩthiaga, Mwathi njoya ũndongorie, Mwathi njoya ũndongorie, na wĩtĩkio matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno, Mwathi njoya ũndongorie, nikwenda njikaranagie na makia mwega guoya, arata mega gũikara, niĩ njoya ũndongorie gwaku. Mwathi njoya ũndongorie, na wĩtĩkio matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ
ondongorie na wĩtĩkio matu-inĩ kũndũ kwega gwĩgĩkeno Mwathi njoya ondongorie Mwathi njoya ondongorie na wĩtĩkio matu-inĩ kũndũ kwega gwĩgĩkeno Mwathi njoya ondongorie ondongorie